Kuringana na ndari cia mwaka wa 2019 andũ 66,000 nĩo meyandĩkithirie mũbango-inĩ wa NHIF kaunti-inĩ ya Nyeri. No gatagatĩ ka namba ĩno andũ 18,600 nĩ mandĩkithirio mutaratara-ini wa UHC na magĩtiganĩria kuhuthira NHIF. Andũ aya rĩu nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wiyandikithia-inĩ mweru wa kĩrĩu uria urahuthira kirore na mitambo ya kompyuta motungata-ini ma NHIF kaunti-inĩ ĩno. Wiyandikithia ũyũ ũkuoya thikũ 7 na ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 rĩu andũ makĩria ma 19,000 nĩo meyandĩkithĩtie na maratanya kwandĩkithia andũ milioni 1 guothe bũrũri-inĩ. Aria twathurire 19,000 aria matarĩ na ũhoti na aria angĩ othe marĩ na ũhoti na mũndũ warĩ na NHIF yake agetiga marĩ gũkũ nĩgetha meyandĩkithie na mambĩrĩrie maheane irore ciao nĩgetha ũhoro wa kandi wehererwo na tũthiĩ na mbere kuhuthagĩra kĩndũ gĩtagwo biometric kana irore. Gavana wa Nyeri Kaiga nĩ augĩte wiyandĩkithia ũyũ warikirira thirikari nene nĩ itanyitwo gũcagura andũ 20,000 kuma o county aria marĩrĩhagĩrwo motungata ma urigiti-ni na thirikari yake nĩ gacagura angĩ 3,000 igũrũ waya 20,000 nĩguo ũkorwo makimarĩhĩra motungata ma urigiti-ni. Ithuĩ twarĩ county ĩmwe ya iria 4 ciageragio UHC na nĩtũrĩ maũndũ tuonire. Wa mbere tũkĩona atĩ thibitarĩ itingĩhota gũtuo cia bure atĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩha nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mbeca, na nĩkĩo NHIF yonekire nĩyo bima ĩrĩa ĩngĩtũteithia tondũ ũngĩrĩha 3,000 mwaka kana 500 o mweri nĩ ũkũhota gũthondekwo mũrimũ nginya ta wa cancer. The government had targeted to sponsor a total of 1 million vulnerable households. That translates to closely 4 million beneficiaries because we are looking at a household of carrying about 4 members. So that is the first group that the government had targeted to sponsor 1 million households across all the 47 counties. Mũbango ũtanyitwo kuhuthia mĩkuĩre ya kandi iria ibataranagia nĩguo kwamũkĩra motungata na ningĩ kũnyihia ungumania ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire rũhonge rwa NHIF na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, na oho ũnyitie ũgitĩri wa kandi kuona ahũthĩri othe a kandi thĩinĩ wa bamĩrĩ mũndũ arĩbataraga o kũhũthĩra kĩrore gĩake thĩinĩ wa thibitarĩ. Scale up in the next financial year. The government had targeted to increase the number of vulnerable households that will be covered by another 2.5 million. So we are looking at by end of next financial year to have scaled it up to 3.5 million. Looking at 1 million this year and 2.5 million planned for next financial year. Giribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni njitagwo